ikapitia hapo. Gukirite wagagu na guoya wa ng'aragu itũra-inĩ rĩa Gathingi kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa tharĩkĩra cia njogu kwĩhĩrĩra na gũtiga mũingĩ ũgĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca mĩgũnda-inĩ yao. Mũingĩ ugĩte njogu ici ikoretwo igĩtharĩkĩra mĩgũnda yao mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũigĩte itũra rĩ ũgwati-inĩ wa kũng'etherwo nĩ ng'aragu. Ithuĩ twenda kũmenya kana ithuĩ tũrĩ kwa njogu kana nĩ njogu irĩ gwitũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gataito gake gũkũ. Njogu ici tworia kũrĩa ciumĩte rĩ, twĩrwo anga ciaumire anga Mũtara, kũndũ anga kwarĩmirwo, anga nĩ ciao Pajeta makauga ti ciao. Nĩ tũrenda tũmenye njogu ici nĩ ciakũ na icokio. Ũmũthĩ njogu icio itikarare gũkũ. Hamwe na mĩmera ĩngĩ, njogu ici ikoretwo ikĩerekera marigũ, mbembe, mboga, o ũndũ ũmwe na macungwa. Rĩu thĩna ũrĩa andũ aya a KWS rũgano rũrĩa matũheaga rwa gũcokia nyamũ ici na kũrĩa ciaumire nĩ ta public relations. Agoka makaigua na magetĩkĩra, tũgacoka tũkaheo nyamũ cia atĩ maratathi tũiyũragia. Kĩamũ ici tweka maratathi macio makagia njiko nacio mĩaki, kana atĩ tondũ tũtikĩrĩ twakĩona marĩhi. No ko njogu ĩyo no ko nĩ ithuĩ tũragĩte, tũngĩrĩ kamĩtĩ. Rĩu na njogu ĩno nĩ twenda tũmenye nĩ njogu ĩna baida kana nĩ mwananchi. Oho, mũingĩ ugĩte mũtũrĩre wao ũrĩ hatĩka-inĩ, makĩria ciana iria ciũkĩraga tene gũthiĩ thukuru. Rĩu njogu icio nĩ igĩtũthũkĩirie mũno tondũ iroka nginya mĩciĩ-inĩ. Tũraikara twĩna maruo maingĩ mũno nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ njogu ici iroka nginya rũcinĩ ciana igĩthiĩ cukuru. Thutha wa kayũ kao kwaga kũheo gũtũ nĩ rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka, mũingĩ ũyũ rĩu wĩhĩtĩte kũng'ethanĩra na njogu ici, oho makĩhoya marĩhwo hathara iria ciana matũngia. Niĩ ta rĩu nĩ ciendereire mboga ĩka ĩmwe, nyanya ikarĩa ĩka ta igĩrĩ, na ndirĩ ndona marĩhi. Mĩberethi ya maĩ ĩgĩatũrangwo, no ndirĩ ndona nginya marĩhi. No rĩu rĩ tũkaga tũkaiyũrithio maratathi, tũkerwo tweterere nĩ tũrarĩhwo, na gũtirĩ kũrĩhwo tũrarĩhwo. Akĩarĩrĩria ndeto ĩno, mũnini wa ngavana wa Laikipia Reuben Kamũrĩ augĩte kĩhonia kĩa naihenya nĩ kĩrabatarania. Rĩrĩ ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS maugĩte njogu ici ikoretwo ikĩhũthũkĩra mĩgũnda thutha wa gũthũkio kwa rũgiri rwa ADC Mũtara, ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ irarũmĩrĩrwo. Ũngĩthikĩrĩria matũra mothe, ũthiĩ Kijambe, ũthiĩ Escrow, ũthiĩ Merera, ũthiĩ Njogu-inĩ, ũthiĩ Sweetwater, ũthiĩ Baraka, ũthiĩ Kanyoni, ũthiĩ Kangaita, kĩrĩo no kĩmwe tu, njogu na hiti. Andũ aitũ nĩ magũthira, andũ aitũ nĩ magũthĩna nĩ ũndũ wa njogu ũrĩa ciekire. Igakorwo for the last 2 years nĩ tũkoretwo tũgĩtwara maramici, tũgakorwo tũikarĩte thĩ na andũ a KWS, no gũtirĩ kũragĩa na kĩhonia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.